Muthuri Kamithanywa. Wanyo. Nĩ ngatho mũno nĩ mwene Nyangu tũgomanithia rĩngĩ. Rũgongo rwa gwitũ kwĩrwo atĩa? Rũgongo rwa gwitũ kana no kwanyu? Rũgongo rwa gwitũ kũrĩa gwitũ Mathĩra. Kũu gũtirĩ na ũru. Nonga rũgongo rwanyu rwa Nairobi. Rũtirĩ maũndũ maũru gũkũ. Rũhorete ta itende rĩa njogu. Yes, rĩu rĩ. Ngeithi nyingĩ mũno kuma kũrĩ athikĩrĩria aitũ. Na matũmĩte pongezi nyingĩ mũno haha. Na marũa maingĩ mũno haha magatũma na email. Na ngũgũthomera mamwe. He mũndũ ũreĩta James Murathi Bogo. Arauga, hello sir. My name is James Murathi Bogo. From Embu. My parental grandfather is from Meru, but moved and settled in Embu many years ago. I have recently been listening to your podcast on yamobi.com, and let me admit that through your teachings, I have come to understand why the Bible says, my people perish for lack of knowledge. However, having said that, I have noticed that in your teachings, you only refer to the Gikuyu people. Therefore, my question is, 1. Are the Gikuyu, Embu, and the Meru people related? 2. If the Gikuyu, Embu, and the Meru people are related, kindly explain how. And the final and the other is, did the three community worship the same guy? Kindly answer the two questions, because in my view, if the three communities are related, it is important to them to put them on board in your teachings. Kind regards, James Murathi Bogo. Na heno ge haha orauga, hello, thank you for your good work you are doing. Rekenya bejo jokete motimo Todo wata gukithoma njegeta inkia kurikia. Na kiahota guthinyingire thĩinĩ mũno indi cia gucokio. Keia ũceretete ũrĩa ihana iria ũrona nĩkĩo ibati gucokio rĩ. Tugacokia kĩmũtimo. Icio ingĩ no tũtige cia rũciũ rũngĩ. Okay, sawa sawa. Ũyũ eta Bogo James Murathi Bogo. Murathi Bogo. Hari kĩndũ kĩmwe ngwenda kũmwĩra. Wĩra wa research ũngĩtumia research igĩrĩ at the same time. Ndũngĩona nĩ researchĩte maũndũ ma Gĩkũyũ na nĩ researchĩte ma Matariani na ma Americans na ma Ngĩki. Hau nĩ harĩ hagathĩna. Mũndũ atĩkaga raini ĩmwe nginya ũkamĩkinya harĩa ũgũkinya. Ũngĩ nake kuma community ĩngĩ akorwo nĩ Mũembu nake agathiĩ nayo. Akorwo nĩ Mũmĩrũ nake agathiĩ nayo. Akorwo nĩ Mũmbere agathiĩ nayo. Ũguo nĩguo wĩra wa research ũthiaga, tondũ nĩ njũĩ rĩu arĩ on the line, arĩ mwena-inĩ wa ũtuĩria kana research. Harĩ community ici agweta community ici itatu agweta Gĩkũyũ, Embu na Meru nĩ handũ uruti iranyitana na nĩ kũrĩ handũ marĩ hamwe na andũ aya rĩu marĩ gũkũ Gĩkũyũ, Embu na Meru marĩ handũ maumĩte makanyitana na tũmenyaga maũndũ maya na etymology. History itũ nĩ athũkirio nĩ mũthũngũ completely na arĩthũkia nĩguo ahote kũ-justify colonialism. Matirĩ menda kuonania Africa nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩ history yake na nĩ makĩhitire na mũno ĩrĩa yahitirwo mũno nĩ ya Mũgĩkũyũ, no mũrĩmi nao nĩ mahiũra. No kaigua mũthũngũ akũria warrior wa tribe ĩrĩkũ, ũgakĩmwona niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ, ũkona marorana tondũ nĩ mathomithirie history yanyu na nĩ mathomithirie history ya Mũgĩkũyũ nginya mauniversity mamwe manene magasacrifice nginya area zimwe
mke yake na dawa yake na kila kitu. No Mũgĩkũyũ ndoi, Mũgĩkũyũ ahenagia na mbembe. Mũgĩkũyũ ahana ngũkũ aitagĩrio mbembe akaheo mbia agakoma. Rĩrĩa ararĩa mbembe ĩyo mũthũngũ akaingĩra akarogota ũguo wake agacoka akauma. Nĩ kũigua thĩna rĩtana. Mũgĩkũyũ maũndũ make marĩa atoĩ ndĩmwĩre emenye. Ũguo mĩtũmi yakwa nĩ kwamba kũrũnga gũthondeka Mũgĩkũyũ emenye. Na ningĩ rĩu harĩa tũkinyĩte Mũgĩkũyũ ũmũthĩ tiwe Mũgĩkũyũ arĩ kũmĩaka atagĩetha kũu twarĩ akĩigua mũno. Rĩrĩa twambĩrĩirie program ici nĩ kuga noni arĩa othe tũracokia rũĩ mũkaro twakorire andũ mataremenya. Ũna tũngĩthiĩ kũrĩ Kibo Kanyoka ũgũkora ndeto iria araheana nĩ ndeto tũtoĩ. Na tũtiũĩ ũgakora ngarari nyingĩ mũno gũkibia gũguo kũmwe twaumire mwathire kũ na mũthũngũ ndaumire kwao. Reke njokerie mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa kĩũria gĩake, mũndũ ũgwĩtwo Mbogo. Mbogo history ya Mũembu, history ya Mũgĩkũyũ na Mũmĩrũ na Mũikamba, history yao nĩ imwe. No mũtingĩndwo mũmenye nĩ imwe, no mahaka history ĩkahũrwo ndarĩ tũgoka history tũtatũ, history ka Mũgĩkũyũ, ka Mũembu, ka Mũmĩrũ, no kaigua nĩ Hasaraka na ka Mũikamba ũgatigithania. Rĩrĩa ndakũria overview ya history ya makĩria ya thĩinĩ wa DC, andũ aya harĩ kiugo kĩmwe kĩmanyitithanagia, kĩmwe iriho no tũtirĩ na turenda gũcokia ciũria iriho nyingaingĩ. Tũtikũikara mũno haha harĩ kĩũria kĩa Mbogo, no ndĩrenda kwĩra Mbogo kiugo mwanake Kamau ndauga kĩ? Mwanake no mwanake ti aya marĩkia gũkĩrua. Rĩu marĩkia kũrua matuĩkaga kĩ? Matuĩka ciumĩri ĩcoke magĩtuĩke anake. Na rĩu anake wĩra wao nĩ ũrĩkũ? Ndũĩ rĩu icio rĩu nĩ njamba citũ. Ũguo nĩ ita? Rĩu nĩ ita rĩraingĩra infantry ya kĩanjĩrĩria. Rĩu ita rĩrĩ rĩathiĩ nĩ thigari ciarĩkia kũharĩrio. Na thigari ici cietagwo mwanake. Reke tũngĩharia etymology ya mwanake, kĩhumo kĩayo nĩ mwana nĩ kĩanengerwo Kamau. Ngwĩciria nĩ indo cia ita. Hatirĩ na indo cia ita, arĩ na kĩtarĩ no nĩetwo mwanake. Mwanake ti mwanake, nĩ mwanake. Mwanake nĩ kuga tũndũ tuothe nĩwe ũrĩharagĩrwo akanengerwo arĩe kanĩke ũrĩa gwĩka tondũ nĩ mũthigari. Na ndangĩharũrĩre protection acoke etererwo atĩ athiĩ andũ arĩa akamũtu agathĩe kana wendere ahũre mũtu wĩra ũcio tu wake. Wĩra ũcio no andũ aya angĩ othe tondũ andũ anake wĩra wao nĩ kũdefend itũũra na rũrĩrĩ, nĩkĩareko mwanake maheo irio kuma mĩciĩ rĩngũ waumaga mĩciĩ wao no ndangĩthi kũrĩma no nĩ arĩheagwo irio. Ũguo nĩ mwanake. Hau mũndũ gwĩtwo Mbogo nĩ aigua? Ngwĩciria nĩ aigua. Na kiugo gĩkĩ mwanake nĩ gĩkũrũ mũno tondũ rĩrĩa andũ aya mwarĩ na kũrĩa Palestina mũgĩteithia Jojo na yaji mwateithagia mwĩtagwo anake. Na nĩ njiguĩte marĩ na mĩndiga, ndĩmwĩrĩte ĩhĩtio marĩ na mĩndiga metagwo anake. Na rĩtwa rĩu mwanake rĩacoka gũtũmĩrwo wega mũno thĩinĩ wa mbara ya Mau Mau. Nĩho awaiguaga anake nĩ mokire
anake nĩ mahiũ anake ũguo nĩ kuga nĩ mũndũ itũũra rĩgũthiire herũthĩra nĩguo akahote mbara kiugo gĩkĩ anake ũngĩthiĩ harĩ Arabic Kĩarabu nĩ kuga maretwo Anak thĩinĩ wa Quran tukufu. Anak nĩ andũ marĩ hinya mũno mahũraga andũ makomokaga na andũ maumĩte marĩ Afrika originally marĩ Afrika Anak. Ona Biblia nĩ yaricognize no ndiĩ kana andũ arĩa matranslate Biblia na Gĩkũyũ nĩ maramenya Anak nĩ ma so nĩ maroneka ona thĩinĩ wa Biblia Anak makĩrwo nĩ andũ marĩ hinya mũno maumaga mwena wa rũgongo Anak. No mwanake ũrĩa wa Embu wa Gĩkũyũ na wa Ikamba no Meru mametaga Ndaka mwanake etagwo Ndaka. Ndona akorwo no tũgĩe na nafasi no tũcoke hĩndĩ ya Kingdom ya Meroe harĩ Mũmeru arĩ na the Kingdom ya Meroe aikũrũkĩte no gĩthiĩ history-inĩ no kagua Mũmeru aumire na South ndirarĩ gataumire South ndiĩ nyingi citũzonania Bantu ũrĩa thiĩte na thakame ya Bantu magathiĩ na South Africa nĩ maronekana Zaire ona kũrĩ hĩndĩ ya Kristo Gĩkũyũ Kenya wetu ĩmwe ya Gĩkũyũ yarĩ na kũrĩa West Africa. Andũ matikaraga hamwe ta mahiga nĩ gũthiĩ mathiaga magati gũtirĩ andũ maikaraga handũ mĩaka magana nĩ gũthiĩ mathiaga angĩ magoka na ndamurire nĩ ndũ nyingĩ cia andũ a Africa makorwo magĩthiĩ gwata igongona mahota kũgĩa othe maume makahoya Ngai marikĩre magĩakĩrĩra maumĩte na kũndũ ta Ethiopia ũguo nĩguo mathiaga no ndĩrona either mathiaga na anti-clockwise movement the whole community ĩgathiĩte na njĩra ĩyo niĩ nĩndĩramenya ũrĩa ndĩrauga nĩndithiĩte kũrogota mbuku cia mũthũngũ thome tondũ Thomas-ini makĩrĩ tondũ ĩkagwo nĩ ũndũ wa kũjustify colonialism. Ũkerwo woithi ndũmire Congo forest omire Congo wena ndũmire hana na nĩ mĩaka magana merĩ mathiru na niĩ ndĩngĩaumire England gũtirĩ mũndũ ũrĩ hana icigo kĩrĩmo gatĩri gaka nĩgetha itũi ciothe. Mbũgũ cia South Africa ciugaga igĩkinya Cape of Good Hope gũtiarĩ mũndũ mũndũku macokire kuma na rũgongo maikũrũkĩte nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩrĩa marĩ nayo na thĩna ũrĩa marĩ naguo. History ũkona nĩ yathiri na history ĩyo nĩ yacoka. Ũngĩthiĩ kũrĩ King Sobuka ithe wa President Uhuru hau today augĩte wega na nĩguo wega andũ ake akamera ithuĩ twaumire Embu no kona nĩ hana kaũrata karĩho ka Jomo Kenyatta na Mũthamaki Joe the program imwe ya kameme kado a Embu nĩndathiĩ president wao tugakorwo na program kĩroko ya ũtũire wa andũ a Embu na ndamera mũndũ ũmĩte South Africa ndoka Kenya kani ambassador kani augaga nĩndũ wa Embu tanyone Embu nĩkũ aetwo ngari na Embu spiritually agatuĩka akagĩa na kĩũndũ matikio ya kuga maumire Embu ĩkamũingĩra ona akorwo ndakoria na andũ a Embu no nĩ amenya atĩrĩrĩ nĩ ndacoka gwitũ harĩ Embu nĩ ta mũgũnda wa Embu nao nĩ wacoka ũkamona marĩ na kiugo iranyitana na kiugo kĩa Gĩkũyũ na thĩinĩ wa maandĩko ma Biblia na kũrĩa kũngĩ ũkaigua nĩ mwanake wathiĩ kũrĩa ũkorane Anak mũndũ ũrĩ hinya. Anak nĩ mũndũ ũrĩ hinya mũndũ ũngĩkuo kĩrĩmbaka-inĩ ma tĩndĩ kĩngĩ harĩa acoke ahũre andũ aingĩ mũno tondũ nĩ kĩrĩa kĩanyu rĩrĩa mwarũaga mbara Palestina. Tũkĩrĩ na njĩra nguhĩ no tuge andũ a Palestina matiarĩ na kĩhoto matiarĩ na ũgai barĩ atai nyingĩ noguo kinya kĩama kĩa Isiraeli noguo ciahanaga ciokire Palestine na ngai cia kũngĩria marĩ nacio ona nĩona
mutumia areto kama uwe wale na atumia ili waoraga kwa mamae mundu gwitwo Jakubu mutumia akiarithia akihaija kile arasi akahaija na tukaitwa mamae andu acio niguo mahanaga no Mũgĩkũyũ no kabiru mundu mũirũ yugaga mundu mũirũ kabiru ona twana kwanga kuiga kana kareto kabiru karero ni kamundu kairu na andu acio matiarĩ Ngai gĩthigakai matiarĩ Ngai ĩgĩtigakai ũguo ndĩrenda kuga ndũngĩthiĩ ũkore andu acio marĩ na gakai kangĩ matiotaga Ngai othe nĩ Ngai Mũrungu ni universe Ngai Mũrungu ũguo ndagĩcoka kuona Ngai in form of mahiga andu aya nĩ amwe no nĩ ũndũ wa movement iria makoretwo magĩthiĩ magatũngana na andũ angĩ igacigacenjia nĩ tũrona andũ Ikamba kũrĩ kũndũ marathiĩ south magakorwo na influence ya communities cia Southern Africa Mũikamba agĩta baba augaga tata andũ a South Africa metaga Mandela tata baba Ikamba nĩ tata nĩ tũĩ nĩ hakinyire magĩtonyana hagĩũka tata magĩcoka makĩambata no andũ acio no andũ a rũrĩra rwa anake no history ndĩthiaga ũrĩa ĩthiaga tondũ ikinya no ũngĩmĩcenjia we ũreka PhD ndũngĩhĩtũka and especially ma university ma Ngeretha ndũngĩuma hau na wanaheo degree to no waheo degree ya history ndũngĩũka gũchallenge wĩroreke so maikaraga moĩ nĩ twahenirio no tũtingĩaria tondũ degree nĩ igũthiĩ nĩ monire magĩkinya mũgate degree athiĩ university akani academically na kĩrĩa gĩothe na akoneka no aheo PhD ciake ciacio kĩrĩkĩrĩrwo mũthenya ũmwe nĩ Mũngeretha tondũ nĩauga Mũngeretha gatiriti gake nĩ ka Mũzimbabwe ũguo na arĩa mũraigua maretwo anga professor anga waki kũrĩ handũ atangĩthiĩ auge nĩ ndacarithi haha waugire ũũ ningĩ ũkauga rehe degree ciitũ na nĩkĩo Kenya twanakorwo na thĩna twanaga intellectuals marasupport bara ya Mau tondũ bara ya Mau nĩ terror ndũkae gwĩciria nũkwandĩka pepa ya Mau ũcoke ũheo na degree ũgĩka criminology na niĩ nderirwo nĩ mũndũ wĩkĩte criminology akĩnja niĩ ngĩka criminology kamĩta tondũ ndekĩire UK pepa ĩrĩa ndarehirwo nĩ ya Mau nĩguo cycle ũgĩkira ũguo ũkonaga nĩ kũrĩ Mau marĩ terrorist na githĩ Kibaki ũragarũrire President Kibaki githĩ tu ũramarikomonizire atĩ marĩ njamba cia kũrũĩra wĩyathi na ũhoro ũcio ũkĩrehe ũchafuko mũnene history ĩthiaga na ũrĩa ũkũmĩona no one history yatũ ya kũmĩthome mũndũ ambagĩrĩria kũimana no thome history yatũ ũguo wambĩrĩrie kũrĩa sifa ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ Mũgĩkũyũ Mũembu Mũmĩrũ na Mũikamba acio mĩingĩ imwe na manyitithanĩtio mĩĩkirwo Ngai na Ngai nĩ Ngai Mũrungu na kũrĩa mana operate kũrĩa mana nĩ ũkũigua Anak mwanake kũrĩa Bibilia-inĩ maretwo Anak kũrĩa tukubwĩragwo Anak andũ marĩ hinya marahũra andũ ũguo historically ĩyo nĩ history ĩyo kĩrenge nĩ Anak no ndingĩhota gũthiĩ ngũrĩte gĩkũkwa kĩa history ya Gĩkũyũ ya Embu ya Meru ya Ikamba nĩgũquestionwo who are you harĩ mũthuri warĩ London wetagwo ũyũ wathiĩte kũgũra macini cia press nĩguo ũtukũkũ nĩguo emergency ĩtikirĩrwo mũthuri watũũraga London Mũgĩkũyũ nĩngũmũririkana aumĩte harĩa Nyandũma ndĩratigĩrwo kata mũciũra nĩngũririkana mũthuri kĩandĩka athiĩ London tondũ athiĩ akinyitĩrwo kũu nĩ kĩrĩa nĩ emergency ũguo ndangĩacokire no athiĩte kũgũra press ya mũtambo wa kwandĩka wa magathĩti kana mabuku
gadio ya rei ona no kwa itai na tachokira na buku ni abilije kwa de history ya buku ya mo ko tere Kenya ka de kitu sisi na Kenya buku yo ni junior ya Africa to go video hui ni authority ile ko ren bua de ke buku no upura ku gereka buku no wa de kitu na authority ya na buku yo ni tiga na publish yo I know buku yo de ni hadi de publish to go video hivi no authority kwa de kama kama sio reference yake ni hario ugonguo isomo mtia ulina uyo waku ulina manyo waku ukati ukeherio ukaigo hare periferi hare maratora na munyu wa mugogo makareho hana makari gari gucia de makero tutiri kona mungu kai ko hela uhigete ukira kanyoni na utiri uyo na guo nigo ohote utwari ya tetu ya mugogo ogo kuna utubijia no binutibirgia ya horo historia iko ya kusamuru todo historia mega hino ona mwikamba historia yake ni muno yuko nani mwikamba ya mazingira area do wamo ikamba ni matu wa London ala masite area masa kulhu ni serikali ya Afrika ni huko ya Mungu mukete yake ni wa Mungu ni spiritual ya manaka historia ya mbaki yao na mbaki yao pia wako mege manisi na kai neko dilika na mhuru wa dini jeke ure ato kore gecha ya mero ya mau ere akiu audire akiko audire muti kamisa akahanda muti wa mugumu biliranya so spiritually na maana kamisa nani spiritually ngira mnya ndio mwogo kwa makora mero tuwa situwaika tuwaika kutali mungu kugira ko takuni chuli keke na maketu kira mali kugira mungu ya nito aru mwe spirit ya mau leo ni ngono mwakauke anyelea kuri ani kuhata mungu uradireda kugwadika na unitewe ogeria atundi aria maratikiria kana magwitikiria no menye uria tauga ni de response de ni de ke tuge na bikuru kiri ganya hete umenyo wa kumenya nduge matite nore makoragwo nore ukoragwo ni amuna hura mukiwa meyu na bwaga na ndu ikutire na nikamugogwire kikuyu ebu adime mukoro itu ari na reko bisiani Zino wa university zimwe reko bisiani ya mikoro itiru kaboja ngomo kwa saini ube no and kiweda togo ni classified wako burwame na umenya ogero sinyo wa pyramid no ara mire utahika pyramid iko high voltage iko high voltage endeavor ni kimungu kirisinya muno ukirasi tuma muno muno no boda ukuro muzi muno keka ya to uglikio ni ali ajui ni agua mungu kenericho iko ebu meru amutaka no mahota kutahia ugiro lesinyo wa pyramid na perfection area nene muno modo kikakido perfection ikororia mujamu yani kama pyramid maide mujamu no hata kwiho no mahera perfection mujamu la history ni ugu yani tulo ya gari kilo horoa Stone Age unweri UK ausen sanis pare mwana wake ndo wake sa England na mujamu hikiri mahira macho mauduma ni dira ya mudo akagwa tamari magegi no ne gurikana ya muno pepe no dami adika gurikana professor momoja wo moga ugire itugo sote kakika chokere mauduma atomi swali za nduo dira ya mauduma atogo turore pe gukorori uturi
tuli gisima kia ugi wasi na gisima kia sai wasi na gisima kia wasa ni wasi ni hosuli na ni kofi dira ko de kilo no wa de kilo wale kirage ko na Afrika no kofi de kriki dira de kilo no ni ko gona kofi dio ni ko gona kiao kia kunina dura diwa o wa bidia ura fiore na kuona mana ura fioge ono gidire kuri antukufu kuri maudura uga noko na simu durwa haya no ro kuri antukufu kuri maudura taramenya but tuwaji ya kuhoro wa kimo ona dwaro mo na kuri antukufu ni monze kuri dodo ko hana no kufifadu na wokuto kaya ndio mono no ahidike ogwo waigwa mwanake ni kia kuri Palestina kia tafiro na kia diro kama ikafurado mauduma munene ne ati adwachio matiakie te kumala kiri territory ni utumiro mato madiro na haupuga la kiririzia tuweka isaki kitu nika yote ya tumetia dumo umena woko magi Palestina makakipa order and order ona mwikira iliora umejiti dari na order of any type arika mungu watari mtuwe nini mwafuti ya mungu mchukulia mtuwe na kuvya angali na mungu marifu imalisi wa all the testament multiple things wa kasea makia biko ibuku nigiko kirehero mchukulia kani no kake yani nuko bukake yani meje kama munoli faini tu kakoi juge kagirari umuzi bukuri kabohera bone haka no ni kake yani iyo ni kake yani ugo bugate ati dia ji horo wa moebu na dia ji pili so bugate ji kana na muku ko ni koro no ti yani mono dio na chari ji ne mono na ni ka koro de well trained ujaragia mungu hasi akawa mungu jua mona ate lakini ukole mungu leko kamita mwanje nake mungu nake ukaha karora kawa mungu jule bilame nyokoro wake mungu jule bilame nyokoro wake no mungu ne apati kumenya nikari uhepe uhicho bilaje nangu na dubiu chari so ni uwiro hea na masiga meka masiga mambo cho ugo mikubate lili civilization ino yiri gukure kari iredio kakukira ya hakako hagwando wa mutebo cyo na chini yo magaita uri na duri kugira ini wa wasani wa keri kana ukamati wa keri ukiga kitu kienda kidogo uchokezea idea au halipivoki hapo the Kenya baby with the KBC ni data ni state ni data gomi ago ikapanga sisi yao kama huduma ni toagia ego likana hede mumu ikamba hoye simu akiwa wa kamzawe harike yo direta huko hakana mudireta huko na wewe uri muikaba wewe kwa uri muiku uri muikaba mtu nyodo wakumenya mauto tamaya na maya mauto ni mumanyikisa na gyato iri ya ifo iyi mundu ya kopa ni mutekiko go kala yandia idi kiza go kenya to ni jurisdiction yao uko mundu oete kiria oete ruhiu alike mundu wa karatawe kana mundu wa mama togumaro na hivyo ni ndio hizo binda ndeli handa kuti yeti no kore udereda kuno no ugi wakora ize waite kama nke memiro goire la ku agukai adwa mali amu ya tuli makara mo ona duka somali oro na hamu tumali kuli maudu mali manene muno yani akiwa hado kawa no akoroni chiru nekumkaira na no bikwa ya tobi jetu jo mungu na ya mumtumani ule au akinya hado kawa yeye mundu kio ndito achoka na hita generation to are nao ni karimu mumtumani no achoka na
thutha generations ta 50 kana choke na thutha nginya ti 200 generation ta magana merĩ ũgĩtikĩra ũkona meka ngiri mĩaingĩ noguo nĩguo marĩra marĩ hamwe nĩguo mekanaga ũhoro wa kũu mũbĩrĩga ũrĩkũ nĩ USD ndekabia haka makaria magĩcoka gũikara thĩ nĩ kana kũrũa mambire gũcoka na kuuga mĩbĩrĩga no ti mario mĩaka magana acio no nĩ ũũgĩ wao wa kũmenya na kũrũma ngono gũkũ nĩ ũkĩrĩ gatagatĩ agĩtuĩka ono wa gũtaruria kila kitu gũtaruria ono mwake andĩko ya nĩandĩkĩtwo cecini atĩ mũndũ mũndũ ndarĩ history nĩ mũndũ ndarĩ Ngai tondũ Ngai mũndũ no Ngai na mahiga marejohagĩria andũ tondũ Ngai witũ ndangĩ present na ithira na rĩrĩa tũkuga Ngai Mũrungu nĩ Ngai atĩ ona mũndũ ndakoragwo akĩenda kũmenya Ngai nĩ wa rangi ũrĩkũ tondũ Ngai ndarĩ rangi Ngai witũ ndarĩ rangi na rĩu auga Ngai tũkinyagio hau menya ũkauga Ngai ũcoke wĩkirie ũhoro wa kĩmũthuri kĩrĩ na ngũ kana kĩrũhiga ta mbeũ iria ikiri mahiga-inĩ tondũ ona maitũhagĩrio mahiga tondũ concept ya Ngai ndoĩ nĩkĩo maitũhagĩrio mahiga ihiga rĩao no rĩtume anga no ciũrũke ndũĩ tondũ concept ya Ngai ndarĩ no ici concept itũ ndũngĩitũhia mũhianano mwacũhia nĩguo ũkinyĩre Ngai tũthiaga kũrĩ Ngai direct na wauga Ngai ũhoro nĩ wacira tiga kũmwetha atĩ ekĩrĩte iratũ cia kũbũkũbũka na arĩ na Ngai ũcio ti Ngai ũcio nĩ koguo kwake tondũ nĩ mũbano wa thoguo ũcio ti Ngai wao Ngai nĩ Ngai na nĩ akũibaĩ maũndũ mothe na nĩ tũraugire mwarĩ wa Ngai na mũgorja harĩ kĩgĩo ya kerĩ Kamau nĩ igĩrĩ kana ithatũ ũguo gĩthoma reke tũkĩthoma kũringana na kĩrĩa ya kerĩ nĩ kĩrĩkũ ekĩngĩ akĩrauga hello, thank you for your good work you're doing. Could you kindly tell us what happened to Magufuli because he was a big opposer of the New World Order? I've seen a lot of media outlets, even here in Kenya, coming out to say that he died of COVID-19, but I suspect foul play, especially because he told the citizen not to trust vaccine that come from our enemies. How do we protect our revolutionary leaders from those who want to do us harm? Can future kings receive the herbs like in the Egyptian time? And isn't this Solomonic wisdom necessary for the revolution in African Golden Age? Noguo. Rika kwa ushoki keu. Okay. Ni gũcokia ũhoro wa Magufuli ũhoro wa Magufuli ndigũcokia tondũ ndũrabĩti njokerie ũhoro wa Magufuli no nĩ harĩ kaũndũ interesting wauga how do we protect our revolutionary leaders from harm? Leaders matũraga atĩrĩrĩ thĩinĩ hĩndĩ ciothe thĩinĩ wa history nĩ kũrĩ hinya ũrangagĩra thamaki na mũndũ wothe nĩ abatiĩ kũmenya ũguo ona thamaki wene nĩ mabatiĩ kũmenya kũrĩ andũ marĩ ũhoti wa kũrangĩra thamaki na andũ acio metagwo athuri na athuri aya nĩ athuri arĩa makoragwo marĩ akuru waigua mũndũ nĩ mũkunyũre kũrĩ ũgĩ ahetwo na ũgĩ ũcio ahetwo nĩ mũndũ ahetwo ũgĩ ona nĩ ũkũmũkora arĩ haha na nĩ arona kũndũ arĩ kũnene mũno arĩ haha na mũndũ ũcio arĩ US arĩ haha na mũndũ ũcio arĩ Mombasa kũrĩ andũ makoragwo mahana ũguo magakorwo na positive energy na energy icio nĩcio matũmagĩra kana energy ĩyo nĩyo matũmagĩra na andũ acio nĩ marevĩtĩtaga andũ acio nĩ moyagwo magathiĩ kũndũ kũngĩ na mũthamaki wothe ũĩ maũndũ aya nĩmo makoragwo marĩ thĩinĩ wa ikuru ciao ũtanakinya kũrĩ mũthamaki andũ aya nĩo aigaga makaigwo kĩhingo-inĩ
makaigwo murango-inĩ na makaigĩrwo ikindĩro-inĩ na andũ aya metagwo ogĩ a Njata. Kiugo Njata nĩ kuuga nĩ mũndũ mũũgĩ mũno thĩinĩ wa ciaca like but yũthire kuoya maphysicists matũnaga thĩinĩ wa education ya gũthoma tondũ kũrĩ ũndũ wahutia tombo wake akaget answers iria arĩ nacio. Aya nĩo maprotectaga makĩria. Ngai ahota gũkorwo kũrĩ ũndũ arera mũthamaki na mũthamaki ndaranyita rĩu athuri aya nĩo mũthuri agatũmwo na rĩrĩa ndĩrauga athuri I'm talking about Israel ũhoro wa prophet. Mũndũ gwĩtwo prophet nĩ kuuga arĩ na kĩndũ arĩ nakĩo na ndũngĩmũtigia nĩ kĩheo kĩrĩa ahetwo nĩ Ngai. Nĩ arona ũhoro wa rũciũ, nĩ agũthikĩrwo tũinĩ akarota agĩũkĩra akauga ũrĩa arotete. No ndaugire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kĩroto kĩrĩgũka gĩtagĩrĩrwo thikũ ithatũ. Ona mũnabii angĩrwo kana kĩrori kĩngĩrwo ũthiĩ hana ũnyona gĩtingĩthiĩ mũthenya ũcio na waĩrĩ gĩtingĩthiĩ mũthenya wa gatatũ ambagĩrĩria thabarĩ ona ĩrĩa agũthiĩ harĩa agũikara thikũ ithatũ ũkona arũgamĩte aikarĩte mũkĩra wa njĩra. Thutha wa thikũ ithatũ agatwara ndũmĩrĩri. Ĩno nĩ sanziti ya andũ acio ya mũtũrĩre wa andũ arĩa na nĩyo King Solomon airĩte thĩinĩ wa Paris yake. Interesting enough, ona Buckingham Palace nĩ marĩ athuri acio. No aya magũkagwo thĩinĩ wa mawĩra marĩa mekaga. Ũkaigua mũndũ arĩ Major General kana arĩ General kana arĩ Fleet Commander setwo nguo na nĩ arũĩte athuri akũrũ mũno mathiaga nĩ marĩ obici yao mathiaga obici ya Prime Minister wa Ngeretha. Then down speaking nĩ kũmakora kuo acio nĩo maugaga nĩ ndũĩ Kenya nĩmo mathiaga nĩ ndũĩ Tanzania nĩmo Uganda nĩ ndũĩ nĩmo makora kuo no ndĩrauga thamaki ona Kenyatta thutha wa Uhuru arĩ na athuri ya athuri orĩtire marĩ haha mũndũ ekĩre gĩthii gĩakagĩra ya biũ atĩ gũkĩnora mũthuri acio tio marĩ athuri. Athuri nĩ mũndũ ũtarĩ mũcamo. Mũndũ ũcio ndarĩ na mũcamo. Na mũthamaki no athiĩngĩirio harĩa ere mũthamaki nĩthi kũrĩa mũthamaki kĩrĩa ndehire nĩ kĩna na kĩna. Reke ingĩrio harĩa ngiri 50 areke nĩkĩ gĩatũmarĩ. Ũcio nowe mũthuri na nĩo makoragwo marĩ thĩinĩ wa Paris na nĩo makoragwo maikuru no thiĩ maitho-inĩ nĩ kũmona Mordecai nĩwe ũgakinya gũteithia Ayahudi. No nĩũrona Ayahudi marĩ na thũ nene mũno ĩretwo Haman ona nĩ ĩthondekete rĩambĩrwo harĩa mũndũ gwĩtwo rĩa kwambĩrwo. Kristo nĩ mũgacikiria everything in the Bible no gũtũngaithia gũtirĩ mũthamaki ũtataragwo nĩ athuri acio matarĩ mũcamo. No thũri marĩkia gũkinya ikuru ndĩraria ũhoro wa Nairobi, ikuru ya Nairobi kana State House ya Nairobi, ndĩraria ũhoro wa thamaki kĩũria gĩkĩ nĩ kĩũria na no mũhaka ndĩgĩcokie generally. Ikuru marĩrĩa na thĩna mũno nĩ economy ya bũrũri wa Kenya hinyĩtwo agatũrio mũno nĩ Mũamerika rĩu CIA nĩguo acoke agarũrwo ndakomaga. Rĩu nĩerĩte bũrũri wake mũno no economy ĩtakaganio nĩ Mũamerika nĩguo aremwo ehere tondũ nĩ aroneka mũkondo wake nĩ east. Nĩagire toro advisor wake amwĩrire rĩu wĩkĩre kĩratũma wage toro ũyũ ũkwenda ũgũre gĩtanda gĩa thahabu. Tetamu tũngĩthi kwa timu nake akĩgũra gĩtanda gĩa thahabu. Na gĩathire mamũprotective no ũmũthia wakĩngia oria psychic protection na angĩkorwo amkawĩra na psych mũndũ ndarĩa na ndanyuaga na ndũĩ kĩndũ ũngĩka ũrĩa kũu wakorwo ĩno ũndũ wenda ũthithire mũthamaki straight ndĩrenda nona na nengerwo kĩna ndware hana akũnengerwo gatwara no ndũngĩthi ũkahenia mũthamaki tondũ warĩkia kũhenia andũ atatũ matihenagio tugaga atĩa mũthamaki ndahenagio mwana ndahenagio na mũndũ ũtarĩ maitho ndahenagio.
leaders, especially Africa, you kwa nyuma heni. Utile leader uli Africa, utile na uli amana muheni. The consequence all the mother people off. You know, you can protection, psychic protection, leader, yet to America, Egypt, Nagachoka, and King Solomon, or it will be, and to mourn Korean Mari. Ukili Kibukai, at the Ehedi. And we are Mario women or Mario Vino King Solomon in the Maugomagi, Mario Kuro. No, the cognition may have put it out a quarter, Komenya Korean Mari. So, to Kenya, more than we are Kenya, the Masurima Africa, of Rubusuatana, Rubuara. Akron Homana Matagoni Faraja, make it a Yake Faraja, Manamatagoni Greta, make it a Yake Greta, Akron Manamatagoni Portuguese, make it a Portuguese. Akronere Ogo, Eutuka, to Kigal, to Karaganio, or Buya. So we call no Akira, open the people. Now, Lewa Akro Harimakina. So don't look at the hot cook. Come out, Harry, in a holy. You can't know it. Harry, even a cake, Harry, Gary, Crack, or what to make he took it. No, you can wear, no, you have to see the hotter, I do you can get the hotter. No, you're here, no, the hotter, with all the car. Okay. Be the man. Okay. Yeah, a horse, you make a king, Italian, get it. Okay. No, that was really Mugurika Jumunyata of the Eastern Triana. On the Uratana took a placement. No, that I do Hoake, Ubitokaku and a cook 40 Castiaco. No, they have, I do only know Africa placement. At the Maka, go with it, at the Makawa Mudu, who may get there in the material again, Marquis. I did it. Oh, what happened? So, having a tribute with her is so very foolish. Okay, Oriental Yana Nano. And it was 1972, and Eda Konatu, I Kumine. No, 1972, the Guacho, the Kuika, the movie Oko, and the Preston. So, Kunake, Yamatiaga, Yamo. So, it's not a problem. So, the Mozamaki does not come here. After Yara, after Yakira, who take it as we are paid, broken in an area. Among them, Korea to a woman year. Now, among them, Korea to Mugoragua, Redo would be Nonekia Gona, not a Tuku Korea Gona, Lugokala, Saiki to Wako to Tila protection. As a maki, also, Arenti, Wakora, Maugomosio, into Timu, Fatinaka, La Uyesu, Atigo Gona, Aturi, Kumuta, Mutara Mutamaki, and Kiroma Daniel. Gaya Yakamuharu. You were at one time over a guy monotheistic who can get up on the road. The mass civilization Manamaria. The children Yakara Kiroto, the Riera Tower, Kiroto, Daniela Tower. Oka Guate, Agua, Arian, Mareta Nima Gai, Macadena Seva, Yaluchokamuchi. Arike Gekamau. Nakia Philbert Lanji. Arauga, dear Mr. Kamida, I sincerely hope this reaches you in good health and wellness. Thank you. My name is Philbert, and I have few concerns. I'm happy to see how Gikuyu, our chemical tradition, and ways are being advocated for by someone knowledgeable of science. Mm-hmm. But aren't you violating the law of silence on your website, yamobi.com? Mukijana digo machumati. Katomanta digo leta kumile akeli. I would admit my concern may be from ignorance, but I feel like silence is certain matters regarding the alchemy of our herbs as utilized on initiates are not meant to be sensationalized, especially not online. Modo ni akika aya mera gwatiri modo etagona bino etakuhiana more Arabic ihana, that is dog in the ninja modo ni ona kataleta kule chute
Daria chube no ya udi mo harakiri ni hako maho. Politika ya chube. Dina menya ne kege atuma ambia he au ne akudi kohoro chuka di good health na wellness uwo ne mudo agitia. At the same time ne arauga ne arakenyo ne arono horo wa uri orari ne mudo amenya sa. No akija tiriri. Areta kuga na dikitura ngita mwe hadu hari nyoni. This adu ka hani to the problem now. So they are on a community to a lot of science. Now at the same time, Muduton draw na ina la fila. Na dikodo no for merito yake. So blua ni o matura madia gadu. Ara go horo bukayo no tigano na go ugo jaragi ya kimo a podcast ibikaje na tutigire house. No ta ori wa kanino. Udia okayo hadu haria. Hadu hariku woneke wote. Niko letu hari mudogo. Wate mudogo uri otura andika la marwa. Ne ngurigane ne ni ngurigane ne ntore yake uci. Todo atura na de toichi na ka puruboko muno. Na faida ni ategira we kwaja wagira hado hani ne go kwa dikadino abuko ya kwa dira atika ukona nikicha ya Mungu. Ene neloja gogire nira gwigire ko. Itomologia gogine lugere kukane ama. Itukore kona zina nunge, umudu to apati mutikiriya na nego tirio tukia paniriya nake. Kore atumaraji website ni alako ma au kana opinion yake. Adore atura na wega ni adore to paniriye turifino wacho. Adore tumi ni aduri. Umudu wa kuchokia na kuita kukumene muno. Kirira leta go kirira. Ani kiri muhayani wa kirira leke heana no kuwe kipati kuheano niki protected by the law of science meaning individual science meaning impacted no ego impacted na level ya koni 35 na mungu wake biro yake ni 36 difference yako na yake ni yake ni 36 hiyo ni kuwake ni dage tiga dage makiri manite ake yunda tiga terema ne dage wakwa let's 36 tatu yage kumineri ni 35 na niki hata udi gusafu kifia demundu wa kawaida no mwaka nani goro na 35 and I'm intact nijuireo leteo nene tukore tona dina muno to nuko na mundo kana tubaikara nake no ne ari ke kitimo arenda kumenya iyo uma uchubu kore ko iri seino ro rina to kimo ya dikuru mundo gutuka mukamisa na kugutura nake tuikora nake ona mundo aikinya ke oni hidi akina actually marenda kwa kila tina ari agimoka aikinya ke uri ona mundo yityo no mwere atuhoere community ukona kama mzone kauma hapa niko kama wa Amerika ukakora haribaki harimai hari tutututujo kwa kama waki didadi ya dikire kama tu ni hana dikiro kwa nini tu ya pili mahoya dima ikamele de hiyo jo ya dumali kumende muno na sai chuma kiro ni hivi dakina ego akeli na ni hivi dakina ale na umako mahoya hizo mao direta kuwa akili ile fori guruno teto ya kurigu yana ngakiria gaja reda hayane ani to beliria don to be to be gai krinya to hoya ma krinya ya mo ameriko kiriri okay neto di itokora genya inya ni science na ni hidi maambiri kumenya ina ni science ino ti practical ino ni science ni principle ya vibration noko dira atengira auto horo mu jari ni kubira haruta na ni wako kone de kutia mundu hiyo diteruta ikini yako na ni kubira haruta ni bukirie urire ari arwate iro no mu iro ko mutoko turusho kalikai kwa bilie kwa simoneka ari mundu go ngiro go ni yatu kuburire muno
ona ringi no ni ndamona no ria tuma kria giake ati kamuta nalu matiko koje maundu macio maria radio ni maburu tajoka kumwacezire ona egeyo yo kona ni kuri mundu wanathio kona mundu ni akuraka ndikiji kimo kona okiake no ka ubimo hotareke ndimo tukiji iba mundu dekabo ni ndimo kuzi na ni dina hiyo tiya dali hete mwana fi oguo semena turako naguo na no kiteka maundu mundu akandika obunya kuhanta mana obunya kuhana taro ugo augatia ono wakora duo tsaini pia ono mabuzi makaprovoko gradi akiria pati kuira agwatu ni bi mo hene rock of science ogo ni bi nachi rock science ni kugatiri wewe ya hari yiki kwero okeka ole fitichi yiki kwero ya okeka ole tukire rusikoni adoleo de gai atamaki ya gai yete ma hitia andwa one ale hala muna bi asi tastiti hauzire ele hu ale toke murago na diga litira mona adia mure no hitiye gai no ngo gai afkarawe achoke ume achoke kure au ada makina kore biblia ni akoragwo akari no na bi akauma akamenya diga ile ni timu hikuri je tio de gaiko akare hige muna bi akagira icho koragwo akera mubyo lewe no bito ukiana kya kamaki kya ko ile maje madai yakoro ile maje ngo ni ikahota kumenya military ile studia ikahota kumenya psychology ya military ya kike akero ugo ko bari hawo munabi akahetuka hakora mutamaki tana hutya murako no akiri nsiko ni okara mutamaki ikine goki na digiki anaye goki uko kugira digakie na mundu gokikia ko na ite ko gukio ugia krea kirugo kelia please ndio adoa ni agotia gachariji uwe twike ni chariji no yake ndio mundu twatura tugiana kanake no atumeto ya assassin institute in Europe nikio dario nguvu na yetu kwa ya miliyoni nikio akiro dona mota ini arema muno ni mutumia ukanambia haha arongo ni pia ni kimuno yona diramu ni mkia ni woke agure wisdom historic wisdom ya mungu na kamika akoro ina maybe what site in America the military ya clear USA military so na green approve ko na rating we people can use it ko na USA military o kwete do mareda we mu dikiri no ye churi yugo sia ne yugo tensia no maudo bio scope ya kana na mani ya maunai ama prophet maunai ni kiziga la dikara life kara maicha o maicha macho ni gari dira kubura ati todo mundo ali na ikari kinene gisi kubura unaga mundo ali ya gani uchipido kubura ni judi na maudo manene ye am not rich ye na pesa hano atuariaje maana radi ni kai na ugi no udio na pesa ya moto to kuna nyona alipi ne pesa na ni kuikiria ugi wa kai ya hete ati agora na comfort ma wisdom ati military mutu hasa wa website yake era mundu aketabi kurore mundu cyo umuriona nona nzeka kona ni domeniki kikwaja ona gwakona uri gima woke mundu na mutinya ndamanya ni so kuzudia no kumwe amu haunya todo ikimike to ya ukai akapiri hayo yani kitu kako yuko huko mahawa makiri mama hiyo ni hiyo yugutiri yuginya atugu eru na nidie da kuhura tuweza kuhura mundu atiwe adogo ode runyo iri ni kuri mai kuma ni tete ruhoro hakiri mana jirane ni muno ukiri kudu utari mikora kuri mikora atugu na ni kuri sense atugu ero ito America ni niyo marakitika to no maraga no
Yodo environment in the global warming. This is people in times to come, nego croisia ridiculous. Nezetu makizali kwa Mount Kenya, mawoka pia, mawoka tukami, makamiti Mount Kenya. State weka benefit, need mahoya makilia. State ya Kenya, they understand that concept. Then go to kuweka na sila. State ya serikali ya Kenya ndio hapa. No hoju machiwe. No one day you will go after you more than awaroya. Marito manyu matikali ya ngai. Mbona utairo unasema muno. No marito manyu matikali za nasi, matikali ya ngai ino history ya humanity. Ndugu twala adu mahoya makili ya. So baramona in 50 years to come. Akiyo ega koro itote ka becha ya serikali. Farmers more ukirameka. Ogo tuli hahani udu ake tuzivuto. Niye hahani todo nenga yueda korobya. Utiru mungu hake kuinterpreti buku ya Isaya. Zanyari ye kiria kengu ya kuinterpreti buku ya Isaya. Na masi pipa maudu mazi itati kia. Na ni hotororete. Ogo korone kari ugai ya izore yake. Lili kirina. Izore yake lili kuya kwa Kenya. Yani kundiria wasio mauko ni hidi marali sifoke kwenye gai. Na kwa hiyo sahari wasi mako nitino wa kurudia wao. Adwaya no mari anak. Adwaya no mari tukundu kwa hura naga Palestina. Adwaya no monzie Joshua kutawira concept ya monoteki witangani. Joshua is prophet, no God. Ati wante yako hizo hodi bahari. Nini mwa ndiye. Ati yako akiru hadu hau hamule. Akiru tukaya kuirandu matikai. Kwa ando wako. Kulike duga ya monia. Ziru uomo wiko. Siku ikimomoka. Joshua mwe konfato. Mai konfato maaje kaya hamu wiko kaya tiyari. Ando haya mungu wiko. No dirawa mungu wiko todo. Dirahali ya mangu mako ni mungu wiko. No tikuga chua mbinipiliho. Iyo kaya. Kama nehare ebi kiyoja keji. Na hena Amina Bashir. Alina ko. Anauga, hi, my name is Crystal. You don't know me, but I live in Buffalo. Tachokera nidari o atwala ni hamo mutikiri yako iwa. Mumita kule Amina Bashir. Anauga, my name is Crystal. You don't know me, but I live in Buffalo, New York, USA. I'm a dark light-skinned black female. I'm interested in your knowledge of our ancestors. I am a light-skinned black female. I'm interested in your knowledge of our ancestors. My husband and I have been researching about consciousness for 10 years. But as I am reading on your site called yamobi.com, I'm beyond fascinated of what I'm reading. It intrigues me. I would love to restart my brain with such intriguing facts. If you could please email me at thank you and God bless you. Well, Dingy. Yes. Niaroneka mundu yule Amina Bashiri niaroneka kuri kaugoi. Yes. Na ndiye akamenyire kutodo Amina Bashiri biramanya kanu wa black roots kanu white roots in Buffalo, that is New York. No kiria dirona ni atikuri kaugoi atwaite matoi. Na yule alaritia kiria yake. I would love to restart my brain with such intriguing facts. If you could, if you could please email me. Arena insight ya uria uge ukaga na tobo no ndo ifaha matirona. Arena ikario de practically justice. Tambiriye ku receive positive energy.
thing is, ikoja kuikia kugira hau na kabuge kene arauga noe na muthuri wake na kama uko atatoke ati ha Oyole mwandikira kithiake hakiri kitu kimtoka manake tondu ni kithiake no ni conversation Mauga mnakieta miaka 10 makirisa. Yes. Na sometimes ataya mara isati ado igino meti ni ado marikire ni ado mahota corona ni fisi. So ado igebo demani kina ataya makiate ka website ichi aigiona makoro mari ma professor. Adi makoro mari highly educated people. Antura boro telisi yake na makini yake ona ni hali mmoja adikie na nera makoro na kile na diga na roki kana na kile na flying to do kule hadu arona hada kinya ni sanzi no de kuruga haya no sanzi diki kinya haya nikano na kama ino ni sanzi ya kinya hari ni ya kinya hani ya tiga no hari hadu harugo hari Nubu akona hari energy igipumiro na energy iki kinya hari eri kukinya hau ni create kaka iti continue na program create ni no no kama unio ina ni joka na tunga gachoki mutwe gahika mupo alika ubugu yako na mnike especially santi especially malikari COVID-19 giatigire wira wayo thini wa support kani magogona metro na COVID digiuta wira ogu giatigire magogona ma na mbugu betala stable hatari gogona rike ini ikowitu ebu ikuna mewa ikuna ikabari ikuna jaruwa iku ini mutoi kogu numuwahiwo ogu kana kibuge kinya hadu onenu wakinya hadu ni hagi ya siri mnugogu wagaru kukala mwenone akagira ugo wa maise ere kumenya kana ogu kana kuhura nyungo kana ogu katia no akaweka hari hichu ikako mnugogu wake bila yodo nodo hasira yuko na COVID ni karamu ya sababu karati uruke kusperi nero nukio augire ngore ke uze kanisa ine alikane no nikiri rabia alikane no nikiri rabia COVID rabia yako sababu kuli hadu asifukiyo kile ni kiao ya karego ne kirogore Gora kurudira hata kutabaro kabio na kaliza niti yako mire ya kwa tobekete na kutugani yako ni na mundu muiro na duaria mari na kuuria Amerika ari akafiria Mexican yera mari na ku Latin America Latino na China no dika usia mundu mweru ewo twaje makaribu ahadona manu ya kutoka kituma kitoma ya kikiti na mundu mweru COVID-19 ikoma ubu na ihenya president yako odiwe kiremo haka na ihenya muno ohike wekiremo haka ado Mexico matikabate makweta anyete na mukupa koke droya wako none do akiria mahoya ne ado akai hari mkoma ndo kusija anodi kwa na mahoya wake doro mkuu newe ikaroku uri ikabrilya ni kuibihi burete na uibihi ebi hizire takopra wani unaona ile inaisema kulia ndio ilichoka na sika ikilika mkoko leo ni gogo afkai ewe hawa mu Amerika ikahora utilimudu trahora ya chopia taku na ni hari ni eriku ni pia ila karani kila ni ukabdra au haifu kama nyaniriko pia ni kopi niwe karakumia kai mwana mvukuru wakua kai gwane nkiriari
ya mundu muzuri kakalipuka. Mtego wa panya uingia waliokuwamo, basi ukuwamo. Kaunika rukano kakatuwa limagana. Adana gacho kira podcast ni yaiti. Mutego uri haha. Ari mutego uri ukunu yitanyoka. Ari mutego roti baba na ngado yo anyitanyoka wanyikire mundu ukinyita mu asdan. Hawi honye mutiaririzo. Todo adomoka matagano mu hakago kuyo nyango betyo sekirero. Nyemu kuri hado sanzi kinyaga. Saike na ila kikuwa. Hivi ya ipora nite. COVID-19 ni fans. Neka hiyo nitikure kuhura site na through site. You magogo na mageko. Ela choko. Todo tulia gai. Mungu. Gai mungu. No tigali hivi kia muti. Kana kehira. Ni gai mungu. Uchogo tirene ya kiadikiro. Ona ni ukumwadikira Kamau. Okay. Harege. Na Emma Ndirango. Emma Ndirango arauga kuri muthuriti Kamitha. Geitheka muno. Iye njitagwo Waithiegeni kuma Nyandarua. Na ndirahoya kumenya ungiuga atia wi ciugo iria Kristo aririe. Hindi iria augire ati uria ukaria mwiri wake na anyue thakame yake ni ari na uturo wa tene na tene, na ni akamuriukia muthenya wa muico. Endaga kuga atia aragia uhoro wa thakramenti iria eheanagwo kanitha-ini. Tukero mugate wagarurwo utuikaga mwiri wa Kristo na divai igatuika thakame yake. Uhoro nagio yake ria koria uhoro wigie transgender. Ungiuga atia iguru ria nguo. Ni wega mundu kwigarura uria ombirwo ni Ngai. Ni thayo. Riu tune no kana mu panika, ndina menya ro ri kitu niki no nikingia jokete maikruma. Adu magasia podcast ya iye kiana hau kapere. Kiwe kiniti jokete maiti muno. Giki getago kia sikia mutage. Ya sikia mutage niri kia mutungi mutungi tagado akamakarianira. Kristo ali moya hudi. Na hudi manyo ra johi ya dibei. Ikuna itugo ni johi ya murati na ya nyuago. Na mugulire ari hakuyokwa etaka kiana kiake cyose akama magake na makana na makari ya meri ya mucho ari choke dagi kugu auto ya mutina fina etaka kiana kiake ni guerai mari ke kuga makari makanywanira riu agasi tayo arachoka nige hau no muguri amuraga mwana uria kwenda atike niwe wiku ukunyika maundu make roho kana magiakera ni hau nikyo hari ugikuyu na nikyo ndamurire Kristo mugikuyu boy Kristo kangai dokato doko me hado onire Kristo ari Ngai kana ari mwana wa Ngai mugikuyu wa Kristo ni muturi maundu mekago ne aturi matikago mihi na matikago ne anake kia mutage ni muturi niketire tuge iheti yake kana mtu wake niwa mate amagaise hinya wake uri ari naguo hau Ngai na haria ni ari na ibigathiri yake ria kirira Simon Petro Simon wa Jona niwe watigeiwo kibukoro niri bigathiri ya wetiki wa Kristo na nikyo nginya Paulo oka ukristiano ini ora dia Peter akamwere kwa dia hana ide unihidi twati ukawarie na ngoya Paul ona ari profesa wakunureko ni profesa Gamaliel yake huwa ni no edua Peter so Peter no atili fugo ni Kristo fugo atili ni bukunoro he was the first born ugunwe wa
Ngai ni wahetia Ngai muno tondu mundu wa mtu wa mundu kuri Ngai ukana oe kria thino muhiana ukaoe Kristo mtu Ngai Kristo mugikuyu ukiwetigirite Ngai uguo muno warukaga magongona kuri rio agukara gurekagia augire ahe uhoro wa Kristo thake mwene buku cia bũrũri ri orio no mo missionary wa muri uko no siweka maundu macio no augire Kristo ni mũtũri Kristo ni mũtũri na roho ya mundu ũcio aha uhoro wake ni mũtũri uria tuuraga maundu mega maandũ ake nũngari hangu augire nĩ Ngai gĩkĩ ndikwarĩrĩria debate ĩno tondũ nĩ njokerete na njarĩtie mũno coka podcast ciana kũu nĩ ngũmĩkora na niĩ nyendaga mũndũ aiguĩre ndĩraria kana no makatuama no ndikwenda kũburugana tondũ gĩkĩ nĩ kĩrĩra kĩa Mũyahudi gĩkĩ nĩ kĩrĩra kĩa Mũgĩkũyũ arĩa mathũkirie nĩ arĩa matarĩ kĩrĩra aimo mĩingĩ makĩgarũrania no nĩ maramenya nĩ icaka cianyu marenda gũtura mwathana ũguo gĩtiratũteithia ona korwo no mwĩke mũthunjĩte andũ ake rĩ korwo akatĩri mũthunjia gĩka andũ ake tie divai nĩtie mũgate warĩke kũhandwo gĩkĩra hapana ũcio nĩ ũthunjia wa andũ a Ayahudi irio ciao ndio nene cia mũgate na nĩkĩo mahandaga ngano na makahanda sawadi na nimanyua njohi ĩyo yao ya safifu nĩyo gũtirĩ mũndũ weraga nĩ mehia kũnyua njohi nĩ pati yao ya irio ciao ona Kristo kũrĩa ekĩtwo hiki wa mũtumia wa Mariamu nĩamakire mũno nyina ona njohi nĩ akĩra Kristo rĩu ngogĩtĩtirire nake Kristo akiuga maĩ mekĩrwo makĩhurutania makĩruta njohi igũrũ gũkĩrĩra maĩ makĩgũkĩrĩria nĩ atĩa njohi ĩrĩa njega ĩkũigĩtwo tũnyuage njohi itarĩ njega no hau nĩ street no akinya maandĩko-inĩ nĩ ũraigua ũrĩ mahunjio mararĩhwo ma uongo mũndũ wa Ngai ndangĩnyua njohi tondũ njohi nĩ mehia rĩu ti Bible ĩrauga ũguo nĩ mũthũngũ ũyũ mũkora wa missionary tondũ nĩĩrigwo harĩa nĩ thirikari andũ aya matikanyue njohi na nĩ true report yandĩkĩtwo nĩ explore matire kĩrĩa matire electric stove arĩa madiscover electric stove speaking na arĩa ati twari kũkĩra bũrũri ũcio na tũrenda kũnina twĩkĩte nĩguo kwambĩrĩria kĩrĩa big transition nĩ ũndũ wa industrial revolution andũ acio nĩ mahingwo njohi okay ũkaihanga ũkanitha mũrĩ andũ ũrĩa njohi nĩ ya Satan ikorera gũcoka mũno ũcio mũno reke njoke harĩ kĩũria gĩa kĩngĩ origi tondũ kĩu nĩkĩo ndĩrona ta kĩrĩ kĩũria kĩngĩkorwo na kĩrĩa no wende kũmenya ũhoro ũyũ coka podcast iria ngũrũ nĩ njarĩtio wega nĩkĩtie na hau kabere gĩa kerĩ nĩ kĩrĩkũ kĩa Mandirango arĩ ũhoro wa transgender kana nĩ wega mũndũ kwĩgarũra ũrĩa ombirwo nĩ Ngai rĩu macio nĩ mahĩtia manene mũno o ta arĩa mathiaga mũndũrũme akahikio nĩ mũndũrũme mũndũ wa akahikio nĩ mũndũ wa nja macio nĩ mahĩtia o ta macio andũ aingĩ ndiũĩ kana nĩmaramenya ĩno transgender nĩ kuga ũgarũrwo ũrĩ mũndũrũme ũkagarũrwo ũgatuĩka mũndũ wa nja wanaigua ũguo Kamau nĩ meka surgery nĩ rĩgĩtarĩ ũkaga surgery yakorwo nĩ mwĩrĩ wa mũndũrũme akeheria agoka na scalpel na iria aroka nacio agathondeka mwĩrĩ wa mũndũ wa nja agacoka akagĩra hormones irĩ ho ũgatindĩkĩrĩrio na macindano hormones icio nyondo cia mũndũrũme ikaigana cia mũndũ wa nja na akambĩrĩria kuona rĩu ona ũkona kũrĩ guoya ũmwe ũrathiĩ ũrĩte ona ũkona nĩ agũthiĩ nginya akambĩrĩria gũcenjia kĩrĩa nĩ ũndũ wa hormones iria araheo agatuĩka mũndũ wa nja wamũrora ũkona nĩ mũndũ wa nja arĩ mũndũrũme akagarũrũka nginya maũthĩ agatuĩka mũndũ wa nja ũguo nĩguo mekaga na bũrũri wĩkĩte maũndũ macio mũno nĩ Philippines mabũrũri manene hau
Udo John Maya Kamuno. Emo go mo vi veri pa ina ko na muji tu mo kamuno akamoitia. So do militari no mo hete kile mo hete vitu ya mudu wa ja na keri ki mo gurume na keri ki mo no keri ki mo ke holi ke ado mo ko no na ko pare jo ni no go ati mo ko ajari kisi ore ko di ile go tini ati ne te go hete na no mo ka di go tini na ni agaru go na ha ne ai kiri no mo go I don't need io comunicare mubreka kanali mu America non mi no ko mubreka to ma di go tini na mo tini ok ne hori ga ogura oro modo nya de kiliona na di ne bare aliko modo na ke ka ruka ma jo ka ro mutini wake arero no nyari mungu na ni mungu no apati ko ho de ko kana na confuse turuga na mungu mungu no turuga na ke na ni turuga da ikiri mu yetu akire na nyo na ne ho mo ni wo tero no de tia mungu mo ika ida tikano no de tia mungu wacha na feature kia kena funga na mulio no haki haiziri no mungu yetu ndimo mungu kutoka hijika yetu kau kaona sasa pia na kuwe na ko ndio ni hiduma no etayo fi na kero alikuli kanali mujika alikiri no ni hadu hali na bara aiko ni aroba miti ndio mungu ya tikiro na haifu no mungu wa jabe no etu cha mungu ndio vino chuo to kan para mo tina mari ni turina mo no alto mo kira turina ugura de ya kohete hadu hoti mungu ukai mutibo ukai ugasaradio mudume ati kama ndo acha ndo ajo tio choka gati ya taita kudu kwa ubahameka na kalianera no ni kulike kuma kera bo odume wake wako iga mungu ikofi ni au kuliga kwa tole mtu odume mudume ona haki kiteo ya hali ya mukapa ave kogo na watu kama tumia na watu sema makere na haja zitoko kwa hereki ile tulio mtumia ngapi na ndio mtumia kile mungu tu wa kusagwa kwa pa kariona ndio mungu yale ule no mungu ina kile mungu maresko mungu mare migiro mungu kagoma tena migiro na mtu ama mungu masio mote ni duhuri tu ni gayo kuminatu yo kuri hadu kake hetuka seo twajua dora ma hapo dikire coffee ndio tora hapo kana coffee ndio ni jina ya kwa foteka ndio ikirera ya carbon ino arera ule iku ndio sasa kama lipira no crei ngiri ningi ni kobuku hadu ma haya ma tigali mi haya ma tigali ni kijano ya coffee ndio ipi kana haya matigario tikidano haya matigario ne virus ya COVID-19 umako nino istakatakaino ya ipiko ya komari wali kile kujana hiya wangu tukia masikira ni kwa hiki kinya mungu uhagai obuji ugetika wiko iwa dora tulinao ya igogona ya kareko alimea hili ukimu kumatareka uli maudu tunemea go siga maudu machio ni mugiro luona iko ulitu bukirina mugiro kufite nika ivuote ite kuharuka kiharuka kama uharekezi hareko kia mwicho. Yes. Mundroga, hello, my name is Paul, a Ugandan national living in South Africa. I wish to know... South Africa. I wish to know who qualifies to acquire the Gogi powers. Thank you. Na akakeheana na bachi akashia thimu. Richo leo como chokiria na thimu mundu no qualify te koheo Gogire. Ramo wepo. Alright. Kana mundu wote ugo mwana. Alright. Gogi ne ado ana. Wanyika kama. Danyita. Gogi ne ado ana.
na kono agio do gutuma ngumure mundu agie ngukiri ndingithie nja ya ndora mauga ana todo ndo chumi ogai atwarite Palestina makoma Palestina makomye moya huti mitugo ya Ngai todo ndo ni Ngai Mungu arekeke gwiciria ni uguo riu ya thank you na ndakena Ida,